Rwĩmbo rwarĩkia kwĩhera mĩtambo-inĩ rwa Manyari rwĩtagwo Moko Makwa Nĩ Marathime, na ngwĩraga atĩ igũrũ wa rũrĩmĩ rwaku nĩ harĩ kĩrumi na nĩ harĩ kĩrathimo. Koguo angĩkorwo nĩ wanyitanĩra na mũini ũcio gwĩtwo Manyari, ciugo icio nĩ ikũhinga mũtũrĩre-inĩ waku na kĩrĩa gĩothe ũkũhutia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrathime. Nĩ twakinya ihinda rĩrĩa ngũkwĩrĩte, ihinda rĩa kũrathimwo nĩ mũtungatĩri Reverend Mary Ann, na rĩu twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ngũmũhe kanya gaka akorwo agĩkũgeithia mũmenyane nake makĩria, na thutha ũcio rĩ, atwĩre mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ eharĩrĩirie gũtũrathima nakĩo, kana nĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake nĩgetha oke agayane na ithuĩ. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga, gũkũ nakuo nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũtungatĩri, Nĩguo. nĩwageithĩka? Nĩndageithĩka. Karibu sana. Asante. Wega mũno mũndũ wa Ngai. Ĩĩ niĩ Ĩĩ. niĩ ndirĩ na ũru na niĩ Nĩguo. niĩ ndĩ mwega Ĩĩ. kuma rĩrĩa twĩrĩgaine Nĩguo nĩguo. na ngĩkĩhoka kũrĩa Membley nĩ kwega. Ona gwitũ nĩ kwega kũrĩa twĩrĩgaine Ĩĩ. kwĩna thayũ wa Ngai. Nĩguo. Despite kĩndũ gĩa COVID-19 Ĩĩ. tũragitĩra nĩ Mwathani. Nĩguo. Maũndũ ti moru na marathiĩ mahingũkĩte na Ĩĩ. no tũrathaitha Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Andũ no wega na nĩ arathime. Nĩ arathime makĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Thengiũ nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona Nĩguo. nĩ tondũ ithuĩ no maũndũ tũbangaga Ĩĩ. no mũkinyanĩria nĩ Ngai. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa ndakuona rĩ ndamenya Ĩĩ. Ngai nĩ akinyanĩria ũndũ ũrĩa ngwendaga. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndĩramenya andũ akwa Nĩguo. no nginya marathimwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ndũgĩtĩkĩre wambe ũmageithie Ĩĩ. na mũkĩmenyane nao makĩria Nĩguo. tũgĩcoke tũkĩmahunjĩrie. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ ndoka o rĩngĩ Sunday ĩno ya ũmũthĩ, na ngĩkũririkania rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend Marian kana Wanjirũ, na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Hunjagia itũra rĩa Membley, kanitha wĩtagwo Bethsaida International Ministries, na nĩ tũkoragwo mũthenya wa Sunday, Tuesday, Wednesday na Thursday, na nĩ tũteithanagia o ũrĩa tũngĩhota, ta ũrĩa Roho wa Ngai angĩtũteithia. Ndoka ũmũthĩ tũgayane kiugo nawe, na nĩ ndĩramenya o ũndũ ũrĩa tũkinyũkanĩtie ikinya gwa ikinya, nĩ ndĩramenya harĩ o ũndũ ũthomete, kũringana na maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩbundithania, nĩ wĩrutĩte, ona rĩngĩ ũkarathimwo nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ mũno, tũgacemania kĩgongona-inĩ, andũ makahonoka, andũ magakũrwo kũrĩ magongona, ta marĩa ngoretwo ngĩaria namo ũhoro wa tĩri kana magongona ma kĩrumi, na andũ nĩ mohokete mũno. Koguo ndĩrenda gwĩtĩkia onawe wĩ harĩa ũrĩ, ũgĩthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũrĩa njũkĩte naguo Ngai andutĩte na andeithĩtie, nĩ ũgũgũteithia na ũkuohore. Makũmbĩ Pilot twarĩ na igongona ithaka mũno mũthenya wa Sunday, rĩa ũhoro wa kuohora andũ kũrĩ magongona maya marĩa twarĩte ma kĩrumi mũno, na magongona ma tĩri. Na nĩ twekire igongona rĩarĩ ithaka mũno na andũ makĩohoka mũno na njĩra nene mũno. Nĩguo. Na ndigwĩciria nĩ kũrĩkia twarĩkirie ũhoro wa kĩrumi tondũ gĩtingĩthira. No twambire gũgĩkinyia hau mũthenya wa Sunday, na Ngai akĩaria igũrũ rĩgiĩ andũ ũrĩa mekuohoka na mekũrathimwo na magĩkĩrathimĩka mũno makĩria. Koguo ndĩrenda gwĩtĩkio na mwĩroreri ũyũ twĩroragĩra haha, harĩ ũndũ Ngai amwĩkĩire kũgerera igongona anaruta, kana hihi commitment anehanda nayo. Rĩu nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩramenya wega kĩrĩa tũharĩirio nĩ Ngai, tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ egũtuĩka wa kũhotana. Nĩguo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo covenant. Covenant. Kana kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro. Thĩinĩ wa magongona marĩa tũrutĩte ma kĩrumi, kana magongona ma tĩri, o ũndũ wothe nĩ ũrĩ harĩa mwarĩkanĩire na magongona maya. Koguo ũmũthĩ ngĩenda kwanjĩrĩria topic ya covenant kana kĩrĩkanĩro. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrohokire, ũraumire igongona-inĩ cia tĩri, cia kĩrumi, na mũndũ ũĩ nĩ arĩ kĩrĩkanĩro anarĩkanĩra nakĩo na Ngai, kana kĩrĩkanĩro kĩake na ngoma. Tondũ thĩinĩ wa irĩkanĩro ici nĩ irĩ mũtaratara. Number one, kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai nĩ ta ũrĩa wonaga maandĩko maugaga Iburahĩmu nĩ metanaga na Ngai na makarĩkanĩra, nĩngũgũtungatĩra nawe ũndathime. Na harĩ mũndũ wĩtagwo Suleimani nĩ maharirie na Ngai na maharagia kĩroto-inĩ. Akĩra Ngai ndĩrenda ũhe ũgĩ nĩgetha ngũtungatĩre. Nĩ gũkĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩa ngoma. Andũ marĩkanagĩra na ngoma iroto-inĩ na ũgakora ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ na twambĩrĩrie topic ĩyo na nĩ ngwenda tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 18 nĩgetha twĩmenye harĩa tũrĩ o mũhari ũcio ũmwe wa mbere. Ĩĩ. Samueli wa mbere 18 mũhari wa mbere naguo ũkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, rĩrĩa Daudi aarĩkirie kwaria na Saũlũ, Jonathani mũrũ wa Saũlũ akĩgucĩrĩrio mũno nĩ Daudi, akĩmwenda o ta ũrĩa endete Eendete we mwene. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Jonathani na Daudi. Mahinda marĩa Jonathani onire Daudi nĩ arĩ na kĩndũ thĩinĩ wake, nĩ onire mũndũ ũyũ wa Ngai ndiĩmũtiganĩria, ona kana kwĩna mbara kana gũtirĩ, nĩ tũkũgĩa kĩrĩkanĩro nake nĩgetha tũtungatĩre Ngai. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ũngĩthiĩ wĩthomere makĩria, ĩrauga ona nĩ macenjanirie nginya nguo, ona indo iria mathiaga nacio cia mbara, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro. Ũmũthĩ andũ nĩ makoretwo na irĩkanĩro na Ngai no makaga kũhingia. For example, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrĩkanĩra nake mũthenya wa ũmũthĩ, ta rĩu ũguo tũhikaga, mũkagĩa kĩrĩko na mwanake na mũirĩtu, na mũkerana tũtigatigana maica maitũ mothe. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro. Na gĩthiĩ ũkona mũndũ nĩ arenga thakame, na nĩ mwanyuanĩra thakame ĩyo. Ĩyo nĩ covenant mwehanda thĩinĩ wayo. Na covenant ĩno, rĩrĩa mũgatigana, mũndũ ũcio ndakahika na ũrĩa ndakahikania, tondũ mwekĩrire mwĩhĩtwa na mũkĩwĩirigĩra na igongona rĩu rĩa thakame. Koguo covenant nĩ magongona maingĩ marutagwo ma thakame, na nĩho ndagweta mũndũ ũyũ wĩtagwo Jonathan na Daudi manyitire magĩikara thĩ na makĩrana, nĩ tũgũtũria wendo na ngwatanĩro na tũrĩkanĩro tũgũtungatĩra Ngai. Na thĩinĩ wa Jonathani e mũtongu, kwao kwĩ indo, kwĩ maũndũ manene, we ndatambũrire Daudi atĩ kana mena mathĩna, ta atĩ kĩrĩa onire thĩinĩ wa Daudi nĩkĩo gĩatũmire ende makorwo mena kĩrĩkanĩro me hamwe. Mũndũ wĩtagwo Noa, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, marĩkanĩire na Ngai atĩ ũnjakĩre thabina na niĩ ndigacoka kũnina andũ na maĩ. No no mũthĩ ũngĩtuĩria, gũtiriraga, andũ matininagwo na maĩ, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro marĩkanire na Jehova Ngai. Ngauga kũrĩ irĩkanĩro andũ marĩkanagĩra na Ngai, either makahingia kana makaga kũhingia, igacoka kũmauma thutha thĩna. Kĩrĩkanĩro kĩa ngoma nakĩo, ũkoraga mũndũ ũtukũ nĩ arotire kĩroto, rĩngĩ nĩ wĩkire ũhiki kĩroto-inĩ, na ndũrĩ wahika, ona ndũrĩ mũndũ ũrĩ wakũria, no ũtukũ kana rũcinĩ wokĩra nĩ ruga, nĩ ndeire ngĩka ũhiki, na ũhiki ũcio ndinamenya ũhiki ũcio ũndwarire atĩa. Mũndũ ũcio akĩrega gũthiĩ kĩgongona-inĩ arutĩrwo igongona, egũtũra e mũhikie nĩ roho ũrĩa wa ngoma. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkamũhikia, gũtirĩ mũndũ ũkamũria wĩ waũ, ona kana mũndũ akarora ũthaka wake, nĩ tondũ o harĩa kĩroto-inĩ kũrĩ maũndũ marĩkanĩire na ngoma. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga na mbeca, ũgakora nyuma na mbeca nyingĩ no nĩ ciathiĩ. Waturia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ mũtongu mũno, mũtũrĩre wake nĩ mũthaka mũno, no rĩrĩ e kĩroto-inĩ rĩ, tondũ ndanahota gũtaũkwo mbeca ciake ithire kũrĩ, mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira, mũndũ ũcio akahara na akahara. Tondũ ngoma nĩ marĩkanĩire nake harĩa toro. Kwĩ igongona cirutirwo atekwĩmenya, na mahinda marĩa ciarutwo ũgakora rĩu nĩ itahire nginya kĩrĩa wĩ nakĩo. Kũu kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩgakũninĩra ũtonga ũrĩa wĩ naguo. Na hau nĩho wonaga andũ aingĩ, mũndũ arathiĩ ũgakora mũndũ arĩ mũtongu nĩ agũa oro rĩmwe, mũndũ ararĩ mwandĩke wĩra nĩ athiĩ oro rĩmwe. Makwĩmbĩtũ no ũrote mũthenya wa ũmũthĩ, ona kana akorwo ona akorwo ti ũhiki ũreka haca, ũrote nĩ ũkomire na mũndũ ũtukũ na nduma nake ndũnamuona. Ũrote he andũ megũgũcereire ũtukũ na ndũnamuona. Rũcinĩ ũkĩroka gũkĩra warega gũbunjanga ũthamaki ũcio, we mwĩrĩ waku wendirio kwa ngoma, na kĩndũ gĩtagwo ũthata gĩtigakweherera, nĩ tondũ already soul yaku nĩ yathire na ĩgĩconnectwo kwa ngoma. Na nĩho wĩiguaga mũndũ no arote ũgĩte twana tũingĩ thĩinĩ wa kĩroho, ũgakoraga rĩngĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩra ũtukũ wĩ kĩroto-inĩ nĩ waciara, rĩngĩ ona nĩ waciara tũhatha, na ndũrĩ waciara. Mũndũ ũcio akĩrega gũthiĩ kĩgongona-inĩ amomore magongona macio, kĩgongona kĩu gĩgũtũra kĩaragia, no ndakagĩa ciana. Arĩonaga, ariugaga o mũthenya, nĩ ndarotire ndĩna ciana. Ona agĩthiĩ kũhoerwo kĩgongona-inĩ, mũtungatĩre mwĩra, "Ĩ, niĩ ndĩrarotire ndĩna ciana." No mũndũ ũcio ndarĩ ona ndarĩ agĩa nginya mũthuri, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanĩire harĩa na ngoma no kĩrathiĩ gĩkĩrutaga wĩra. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ irĩkanĩro nyingĩ irĩkanagĩrwo thĩinĩ wa iroto-inĩ, na irĩkanagĩrwo thĩinĩ wa tũnua twitũ mũthenya barigici, na irĩkanĩro citũ na Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda kũruta mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV atĩ irĩkanĩro nyingĩ iria we ũgerereire, either nĩ kĩa ngoma, kana nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na mũndũ, kana kĩrĩkanĩro gĩaku na biacara, gĩothe nĩ kĩrĩ thogora. Gĩothe nĩ kĩrĩ thogora. Na nĩkĩo wona mũndũ wetagwo Jonathan erutĩire akĩneana indo iria ci ciake nĩgetha ahote kũgũra kĩrĩkanĩro kĩrĩa. Koguo o ũndũ wothe wa kĩrĩkanĩro gĩ gĩothe nĩ kĩrĩ thogora. Na kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩrenda gũkinyanĩria mũno na kĩrĩa ingĩenda mwĩroreri tũtwarane nawe ikinya gwa ikinya nginya mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa ngoma, kĩrĩa gĩtũrĩtie andũ thĩna-inĩ, kĩrĩa gĩtũrĩtie andũ ruo-inĩ, kĩrĩa gĩtũrĩtie andũ mbara-inĩ, ũgakora mabiũ wĩna wĩra mũthaka mũno, no ũtukũ wakoma kĩroto kĩrĩa kĩrakumĩrĩra kĩrakumĩrĩra ũtahĩtwo. Gĩakumĩrĩra rĩngĩ nĩ ũkorirwo nĩ mĩkora, na nĩma ndũngĩthiũrũrũkia mweri ũmwe kĩũndũ gĩtokĩte. Wĩra ũcio rĩngĩ ũkagĩa na mwaki ũkahĩa oro ũguo, ta ũrĩa wanaigua rĩngĩ gĩkombe nĩ kwahĩa. Ũkaigua rĩngĩ ũraigire wĩra handũ kanjũ ĩroka ĩrataha oro ũguo. Na rĩngĩ kaũndũ karĩa karatũmire ũtahwo nĩ kaũndũ kanini mũno. No nĩ tondũ wa kĩ? Kwĩ igongona rĩrute handũ rĩgakũrekereria we mwenyewe, ũgatahwo nĩ roho ũyũ wa ngoma. Ũgoka ũgakũnina indo ciaku nginya rĩu hau life life. Andũ arĩa mathiaga kwagwo mũthenya wa ũmũthĩ maikarĩte thĩ kwogo marĩkanagĩra na mũndũ mũgo, ndĩrenda ũndutĩre igongona rĩrĩ nani nĩ ngũruta mbeca cigana ũna. Covenant ĩrĩa marĩaga hau nake nĩgetha mathũkie mũndũ fulani, we mwenyewe ũcio wathiĩ kwa mũndũ mũgo, we nĩwe wambaga kwĩhandĩra kĩgongona thĩinĩ wake kamũira arutĩte ũrĩa ũngĩ igongona. Koguo covenant ĩyo, mahinda marĩa warega kũmĩkinyanĩria kana kũhingia ũrĩa we wathwo, ĩyo nĩyo ĩrĩaga mũndũ. Na kĩrĩa gĩciaraga thĩinĩ wa covenant nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ kana rũmena, ona kana kũhũthio, kũmenwo na kũnyararwo. Na mũndũ wothe wanathiĩ kwago atangĩmomorerwo magongona maya, nĩ mamũnyariraga ona makanyarira nginya njiaro ciao, tondũ etire mwĩhĩtwa wake na kanua, na maandĩko mugaga ciugo iria ciumaga rũrĩmĩ rwaku no irathime na no ciĩke atĩa? No irume. Koguo maũndũ marĩa mwarĩkanĩra harĩa nĩ matũragia mũciĩ na kĩrĩro, nĩ matũragia mũciĩ na ruo, na nĩ mũmũthĩ ũyũ andũ marakua me thĩinĩ wamo, tondũ nĩ maremwo nĩ kumbũra. Na nĩkĩo mũthĩ tũrenda mũndũ kĩgongona-inĩ wĩrutũrũre, ũmomorerwo magongona maya nĩgetha nyũmba yaku ĩherwo ngoma ya ũthata kana ngoma ya thĩna, ona kana ũgĩtĩkĩrĩke. He mũtungatĩri, na he ciugo nguongerera haha. Mũraini wa tondũ ti nene mũno, nĩ mĩraini mĩnini, atĩ Saũlũ agĩkĩmuoya mũthenya oro ũcio na ndaigana gũcoka kũmwĩtĩkĩria ainũke kwao mũciĩ. Mũhari wa gatatũ ũraiga atĩrĩrĩ, Jonathani agĩthondeka kĩrĩkanĩro na Daudi nĩ ũrĩa amwendete. Mũhari wa kana ũkaiga akĩaũra nguo ndaya ĩrĩa ekĩrĩte, nguo yake ya gĩthũri ya gĩcango, rũhiũ rwake rwa njora, ũta na mũcibi, agĩcihe Daudi nĩguo nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro. Ngoro ya Jonathan nĩ yendire mũno Daudi. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kuona onire Daudi ena kĩndũ thĩinĩ wake, na akĩenda mũno mũno magwatane. Na ũngĩigua kwa maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa gwokaga mĩkora kana gwokaga kĩũndũ rĩ, kana mũthamaki angĩaumĩrire rĩ, Jonathan eraga Daudi atĩrĩrĩ, ikara harĩa mahiga-inĩ, wona ndaikia mũguĩ rĩ, ũrathũke menya mũndũ ũcio nĩeka atĩa, nĩ athiĩ, nĩ tondũ wa wendo. Koguo ngwatanĩro yao nĩ yathire na ĩkĩrũma mũno makĩria, to an extent ĩkĩingĩra thĩinĩ na ĩkĩhutia ngoro ya Jonathan, akĩĩrutĩra kũmũhe indo icio wathoma, na amũheire ũndũ atagacicokera. Koguo kĩrĩkanĩro ũrĩa marĩkanĩire, angĩathire aune watho, Daudi nĩwe warĩ na thĩna. No na maandĩko nĩ maroiga atĩrĩrĩ, ona thutha wa gũikara, kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Daudi nĩ gĩakinyire handũ na Jonathan moranwo, gĩkĩanjia kũmũririkania indo cia ithe, ũrĩa marĩkanĩire atĩrĩrĩ, atĩ tũtikanatigane na tũtikanakinye handũ tũhane ta tũngĩtenga. Na nĩho ũthiaga ũgakora mũndũ wetagwo Mephibosheth handũ maandĩko-inĩ, makauga atĩrĩrĩ, nĩ akinyire handũ akĩona Mephibosheth nĩ anyarirĩka mũno, akiuga amũnengere indo cia ithe Saũlũ. Nĩ ũkũririkana maandĩko mau. Koguo kĩrĩkanĩro thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrĩ hinya na ũritũ wakĩo. Nguo icio nĩ cia goro mũno, nguo icio nĩ cia mũthamaki, ona rũhiũ no rwa mũthamaki. No we ndatambũrire, kĩrĩa atambũrire nĩ kĩrĩa ona thĩinĩ wa mũndũ wĩtagwo Daudi. O ũguo noguo ona ngoma acũthagĩrĩria akona thĩinĩ waku makũmbĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ ingĩhũthĩra ingĩenda kũnyaria. Koguo gũkũrehera kĩũndũ kĩhana ta kĩrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Na rĩngĩ ũtũrĩte ũhang'ĩte nĩ wĩra, ũtũrĩte ũhang'ĩte nĩ ciana, ũtũrĩte ũhang'ĩte nĩ maũndũ mathaka. Ũtukũ ũkaumĩrĩrwo na kĩroto, kĩũndũ gĩgakuonia gĩthaka mũno ta kĩrĩa we ũngĩciria. Wakĩte nyũmba nene mũno ya ngoroba, wĩna maica mathaka mũno gatagatĩ-inĩ, na rũcinĩ ũkanjia kũraha nĩ nyonire kĩũndũ. Mũndũ unamenya atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ mũrĩkanĩire ũtukũ? Ũndũ ũyũ ũkaumana nakũ? Na ndũkariganĩrwo ndũrĩ wĩra, ndũkariganĩrwo ndũrĩ kĩndũ, ona ndũrĩ handũ wĩrĩgĩrĩire. Mũndũ ũcio gũtũra na thauti, niĩ nĩ ndarotire atĩ gwĩ kũndũ Ngai arandathima, nĩ ndarotire gwĩ kĩũndũ ndonete. No hĩndĩ ĩyo njata yaku nĩ ĩthire, nĩ ĩirwo na yatwarwo kwa ngoma. Na nĩho ũiguaga kwĩ mũndũ ũikaragĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ njũkire na ndagũthoma na ndamenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku. Rĩu ngĩgũtwara kũrĩa ndĩragũtwara kwa ngoma, nĩ ndĩramenya makũĩ pilot atĩ nĩ mũrathime, ona no athiĩ haraya nĩenda kũmunanga. Nĩguo. Promotion iria wonaga thĩinĩ wa ũmũthĩ ũyũ mabũrũri-inĩ maitũ, promotion cia Ngai itirĩ kĩgiginyano. No promotion yothe ũgĩraga na maũndũ na iũndũ ndũninaga mĩaka ĩrĩ ũtaumĩte, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩire na ngoma gĩkinyaga handũ indo iria wetirio ciarema gũthiĩ na mbere, ũkabutwo wĩra. Kũu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wanekora agĩkĩra signature ũtukũ nĩ arokage rũcinĩ gũthuthuria nĩ Ngai tũkwaragia nake kana nĩ ngoma. O ta ũrĩa wonaga ona thimũ yaku ũngĩhingũra, he maũndũ ĩrehagĩra mũndũ, atĩ ona kana bengi ũngĩgĩthiĩ, ũngĩthiĩ kũhingũra bengi, he maũndũ wĩragwo, terms and conditions. Koguo ona kwa ngoma nĩ kũrĩ maũndũ macio mothe. Ũtukũ rĩrĩa wekĩra kĩũndũ kĩu, ũkoragwo ũgĩkĩra thaĩri atĩ nĩ tũgũtungata hamwe na roho ũrĩkũ? Ũcio. Na roho ũrĩa ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ morĩire iroto-inĩ. Ona warĩria mũndũ na kũrĩa gwitũ kĩgongona-inĩ, nĩ ndĩrarotire mũtungatĩri, mbeca ciakwa nĩ iraiyirwo na ndiramenya iraiyirwo kũ. Nĩ ndĩrarotire mũtungatĩri atĩ ũtukũ ngorete mĩkora gwitũ nyũmba. No ti mĩkora, ũrakora ũndũ ũcio nĩ ũtungatirwo ũtukũ, no kĩũndũ kĩu kĩa ũtungata rĩ, gwĩ covenant wĩkĩrire haku na ngoma. Ũngĩra gũbunja ũthamaki ũcio, no mũhaka ũrĩirwo ona njĩra o yothe. No mũhaka ũrĩ thĩna ona njĩra o yothe, tondũ nĩ kũrĩ na irĩkanĩro cia ngoma ihandĩtwo thĩinĩ wa andũ aya metagwo andũ a Ngai. Na nĩkĩo ndĩrera mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo tũtwarana na topic ĩyo wega, nĩgetha mũndũ emenye na amenye aratungatĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩtirĩ thirĩ, gĩtũraga na thayũ. No kĩa ngoma no ũkarĩha. Ona ũngĩtonga ũtonge atĩa, finally no ũkarĩha. No ruo rũrĩa tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ, ona ti wa aciari rĩu, ũyũ ona ti wa bũrũri, rĩu nĩ maroho. In the spiritual realm kwĩ maroho tũrahũrana namo. Kwĩ roho wa ngoma na kwĩ roho wa Ngai. Rĩu andũ mangĩaga gũikara wega, we nĩ ũrahotwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩmwe gĩa ici. He kaũndũ, tũgĩthiĩ na mbere ũguo ndathoma na ndeuria atĩrĩrĩ, haha rĩ, kaũndũ kau kaima haha, haha Daudi, maneana indo, akĩaũra nguo ya ndaya ĩrĩa ekĩrĩte, nguo yake ya gĩthũri ya gĩcango, rũhiũ rwake rwa njora. Ndona atĩrĩrĩ, ndatwara meciria makwa ũhiki-inĩ. Ũhiki-inĩ nĩ kũgĩaga na kĩrĩkanĩro gĩkĩragwo na kanua. Mwanake akaiga ũna, nake mũirĩtu akaiga ũna. Nĩguo. Makarĩkanĩra. Na nĩ hacokaga hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo mbete. Mbete ĩgekĩranwo. Nĩguo. Koguo rĩ, ndĩrona indo ici cirekĩranwo haha rĩ, rĩu naniĩ ngarehe mbete, nĩ wekĩrwo mbete, nake ũyũ ũngĩ nĩ ekĩrwo mbete, nĩ mwagĩa na kĩrĩkanĩro. No nĩ hakinya handũ, kĩhiko kĩanyu nĩ gĩathingitha. Andũ aingĩ mambaga kũrakara, mambaga kũruta mbete. Akaruta mbete ĩyo akamĩte, no ndararirikana atĩrĩrĩ, yarĩ kĩrĩkanĩro. Hihi no gũkorwo indo ingĩ ta ici nĩcio cicokaga kũgia mũndũ mũtũrĩre wake wothe? Ĩno ĩyo na mbete, ũmenye nĩ symbol ya kĩhonoko. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ambaga kũnengerwo mbete ĩyo, akamĩhoera. Na rĩrĩa amĩhoera, augaga nĩ ndamĩtigithũkania na magongona mothe, na rĩu ndamĩtua ya Wanjirũ na ng'ania. Nĩ wanyita? Koguo mbere mbere nene ambaga kwĩra Ngai, gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro na kĩgongona ndakĩhanda mbere yaku. Ũgacoka ũkera andũ aya maturie maru, ũmahoere. Kamũira ũmahoeire rĩ, wambaga kũmoria kana nĩ wĩng'ania, nĩ wĩng'ania. Andũ aya harĩa megũikara thĩ, mũtungatĩri agĩkinya nĩ kũhoya ihoya rĩ, ciugo iria cikoragwo cia bata nĩ iria ciruma thĩinĩ wa kanua ka mũthuri ũyũ na mũtumia. Koguo kĩrĩkanĩro kĩrambĩrĩria harĩa he mũthuri na mũtumia. Gũtũra ngwendete nginya gĩkuũ, tũgatigithũkanio nĩ gĩkuũ. Mũtumia nake auge the same. Koguo ona mbere ya mbete ĩrutĩte wĩra rĩ, ciugo iria waririe rĩ, nĩcio ciramba rĩu gũkũrũithia ona makĩria. Koguo ngera mwĩroreri atĩrĩrĩ, ona korwo waruta mbete rĩ, ciugo iria ndũnacitharia. Ona korwo wamĩnyita ũmĩige kando rĩ, ciugo iria ndũnacitharia, tondũ nĩcio ciambire kũiguĩka nĩ Ngai na Jesu na roho, nake mũtungatĩri agĩkĩra mũhũri. Koguo ona mbete ĩgĩũkaga gũkũrĩa, ciugo cia kanua nĩ iroka igakũrĩa makĩria, nayo mbete ĩkanjia gũgũcirithia. Ndĩ mũthuri mũrata wakwa warutire mbete, anjĩrire arutire mbete o ũguo na mang'ũrĩ, akĩenda kũgeria, kĩara kĩu kĩaimbire wiki ng'ima, nĩ tondũ nĩ kĩrĩkanĩro marĩkanĩre mũtumia wake, na mũtumia wake ndarĩ na nganja. Onake ndarĩ na nganja, no akiuga atĩ reke nyambe ndute nyone ũrĩa gũgũikara. Wiki ng'ima kĩara kĩu gĩkĩimba. Nĩkĩ? Mũhunjia augaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai Ithe na Mwana, na agekĩra mbete na ĩgakinyanĩra. Koguo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku waria na kanua, mũhunjia nake ekĩra mũhũri gatagatĩ-inĩ. Ici irĩkanĩro irakũrĩa na ikarĩa rũciaro rwaku. Na mũndũ ũcio ndangiuma gwaku ndakona mũthuri, Ĩĩ. ũngĩ ũngiuma gwaku ndakona mũtumia, mũgũtũra ũguo. Nĩguo. Ĩĩ. Mũtungatĩri, hena andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra, no mbere ndaya rĩ, tamba ũnengererie andũ namba yaku ĩ, tondũ ndona ciũria cirabatara we gũkorwo ũkĩmacokeria direct. Ĩĩ. Tamba ũtũne namba yaku njoke ngũrie kĩũria Namba kĩngĩ. yakwa ya thimũ nĩ 0708 727 188, 0708 727 188. Njĩtagwo Reverend Miriam. Ĩĩ. Reke ngũrie kĩũria kĩ haha kĩũrio nĩ mwĩroreri witũ ũretwo Lydia Munio. Nĩguo. Geithia mũtungatĩri mũno Ĩĩ. na ũmũrie mũndũ angĩka atĩa eheranie na irĩkanĩro iria njũru ciũkaga na iroto. Irĩkanĩro icio nĩcio tũkorwo tũthi kanitha-inĩ, tondũ ndũngĩhota kwĩenja igoti. Ah, mũndũ ũcio ũroria ũhoro wa kĩroto rĩ, aya ũkorwo iroto iria arotaga rĩ nĩ ta icio ndĩratarĩria, cia nduma, cia mbara, nĩ wĩkorire iria-inĩ, nĩ wĩkorire na thuri, nĩ wĩkorire na maroho ma nyoka, o kwĩ marara nginya makinyerie nyoka ũtukũ, na ũkĩra rũcinĩ nginya ũgakora mũndũ ũcio nĩ athiginĩte mũno, no ndũnamĩona. Ũngĩ na thikũ igĩrĩ ithatũ mũndũ ũcio nĩ ũigua nĩ agũthwo nĩ ngari, to he kĩrĩkano gĩathiĩ na mbere. Koguo mũndũ ũcio ndũrabatara gwĩka magegania kana makĩria rĩ, ũka kĩgongona-inĩ, etha mũtungatĩri ũke deliverance, akwamũrithania igongona rĩrĩ, na ndũgathiĩ moko matheri, thiĩ na igongona, na nĩkĩo hena mũtungatĩri na kĩgongona na igongona, nĩgetha rĩgũteithĩre kũrĩ ũthamaki ũyũ, tondũ iroto icio nakorwo nĩ iroka rĩ, nĩ ndutĩro nacio igongona, na nĩkĩo mũrahana ta mũrarĩkana na magongona maya. Koguo we ũrathikĩrĩria mwĩroreri, thiĩ kĩgongona-inĩ na roho ũcio nĩ ũgũkweherera. Nĩguo. Ĩĩ. Hey, mũtungatĩri, andũ nĩ makoragwo makĩhĩtũkĩra mathĩna maingĩ. Nĩguo. Na he mũndũ ndona anjũria atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ maũndũ mangĩ mahanĩkaga na wageria kũgirĩrĩria makarema rĩ, ta rĩu ndigano ũkaigua atĩ mũndũ nĩ mwakinyania handũ na mũtingĩhota gũikarania nake rĩngĩ, na nĩ mwekĩte ũhiki, rĩu mũndũ eke atĩa? Nĩ hau ndĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwarĩkanĩra mũthuri ũyũ na we ndwarĩ na mahĩtia, nĩ kĩgongona gĩokire gĩkĩhandwo gatagatĩ-inĩ, tondũ hingo ciothe thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kũrĩ namba ya gatatũ ĩingĩraga. Ĩngĩaga kũingĩra mũndũ nĩ ekũingĩria roho mũru gatagatĩ-inĩ. Thiĩ kĩgongona-inĩ. Angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ ahikania rĩ, no mũthuri waku. Angĩkorwo we ndũrĩ wahika rĩ, ũcio no mũtumia waku. Koguo haha nĩ kĩgongona kĩrabatara kũmomorwo, na kĩngĩmomorwo mũndũ nĩ etĩkĩrĩkaga. Ndiũĩ kana wanona mũndũ athiĩte barabara, nĩ mwega, nĩ mũthaka, ndarĩ kĩndũ atarĩ, no gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria wĩ mwega, tondũ thĩinĩ wake nĩ abandĩkirwo kĩrĩkanĩro kĩa kĩrũmena. Ũmenagwo oro ũguo tũhũ, ũcũthagĩrĩrio ũguo barabara, ona wĩna mbia, wĩna indo ciothe, tondũ nĩ kwahandirwo kĩrĩkanĩro kĩa rũmena thĩinĩ waku. Andũ acio nĩo marerwo mekwo deliverance kĩgongona-inĩ, mateithũrwo nĩ mbara ĩno, kana nĩ wateirwo, kana nĩ wateanire, nĩ kũrĩ na Ngai. Na no wone mũndũ, na ndanona mũndũ agĩcoka gwake na mĩaka 0. Na mũndũ agĩcoka gwake na mĩaka 10, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ-inĩ nĩ kĩamomokire. Koguo ti ũndũ ũtangĩhoteteka maitho-inĩ ma Ngai. Ĩĩ. Haya, he kĩũria kĩngĩ nĩgetha rĩu tũgĩkorwo tũkĩinĩkĩrĩria. He mũndũ nake wĩkĩte ũhiki, na mekĩte ũhiki na mũndũ, na nĩmagĩcokire magĩtigana, nĩ hagĩire na kĩrĩkanĩro, tondũ rĩngĩ ona mekĩte ũhiki wa kanitha, na thutha wa gũtigana rĩ, nĩ maikara na nĩ moyana na ũngĩ, na nĩ mekora ningĩ magĩa na kĩrĩkanĩro kĩngĩ na nĩ meka ũhiki. Mũndũ ũcio rĩ, arĩ ũgwati-inĩ mũtũrĩre-inĩ? E ũgwati-inĩ mũnene mũno, Mũmbi Pilot, tondũ ici rĩkanĩro weigĩrĩra rĩ, nĩ igakũria kĩũria. Ũtukũ ũmwe wa mĩthenya ũkarahũka ũririkane kĩhiko gĩaku kĩa mbere, tondũ agĩtharũririe. Ndwathariri mĩhĩtwa ya mbere. Gĩkĩ gĩa kerĩ taguo, na nĩho ũiguaga mũndũ ahika, wahika kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ ũkaigua anga gũkũ ndiganĩire, anga kaba ingĩahikite kwa mbere, anga kaba tũtangĩatiganire na mũndũ wakwa wa mbere, tondũ hena roho ũrakwarĩria. Ũrĩa waririe harĩa ciugo cia iria waririe cia mbere rĩ, nĩ irakwarĩria. Koguo ingĩ advise mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ waremwo nĩ kĩhiko kĩa mbere rĩ, tharũria mĩhĩtwa ĩyo. Ĩtige gũkwarĩria, tondũ ndĩgakũhe thayũ. Nĩgetha ona ũngĩingĩra rita rĩngĩ rĩa kerĩ, ĩkorwo hena bata kana hena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma ũingĩre kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ rĩ, mwĩhĩtwa ũrĩa ũkwĩhĩta rĩ, ũrũmio nĩ Ngai na Jesũ na Roho. Tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ, Ngai ombire mũndũ ũmwe ũmũteithia, ombire mũndũ ũmwe arĩ wake, tondũ korwo nĩ ombĩte andũ erĩ ndangĩombire Adamu na Hawa marĩ ika, no angĩongerire gatagatĩ-inĩ. Koguo kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mbere mũndũ ũyũ eigĩrĩra, no mũhaka agĩtharie, nĩgetha aingĩre wendo-inĩ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ. Na nĩgetha ũyũ wa kerĩ rĩ, ndũrathiĩ atĩ nĩgetha ũgerie wa gatatũ, ũrathiĩ nĩgetha ũrũmie kĩhiko na kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Yes. No nyende ũtũririkanie kana ũtwĩre harĩa kanitha ũrĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩharĩirie gũka kanitha-inĩ ndagakiũre agĩũka kanitha-inĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, O rĩngĩ njagia na kĩgongona gĩtagwo Bethsaida International Ministries na koragwo harĩa Membri. Ũhambĩte ngari Nairobi ũkũigwo Kahawa West, ũngĩika ikũrũka hau kĩanda Membri nĩ ũkũhũrĩra thimũ stage ĩtagwo KM ona kana petrol station hakuhĩ ya Keno, ona kana ũhũrĩre thimũ ciakwa ũguo ndakũhe namba ciakwa cia thimũ. Koragwo mũthenya wa Tuesday, Wednesday and Thursday, na mũthenya wa Wednesday twĩkaga deliverance ya maũndũ macio ũraigua tũgĩtarĩria haha. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 727 188. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 727 188. Maũndũ maya ũrona tũkĩarĩrĩria tikĩriga maitho-inĩ maku ona maitho-inĩ ma Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũkuaga mũrigo arĩ nyika, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwarwo mbĩrĩra-inĩ atungatĩri marĩ ho. Ũka kĩgongona nĩgetha wĩtigithũka na mbara ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria twĩ haha nĩ tondũ waku, nĩ tondũ we mwenyewe rĩngĩ werigwo nake mũtungatĩri oke akwĩhande, na nĩ ũkahota gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ. Ndĩna ma nĩ ũkũrathimwo, nĩ ũkuohoka na nĩ kuma mbara-inĩ. Ĩ Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Amen. Rĩu twaiga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgathiĩ na mbere na hĩndĩ ĩyo topic ĩngĩ ĩno. Tũkarĩ rĩu covenant ĩyo ya ngoma, andũ arĩa maingĩragio magongona-inĩ ma ngoma makĩmenyaga na matekũmenya, nĩgetha mũndũ ũrĩa weingĩririe aingĩririe akĩmenyaga rĩ, amenye ũrĩa kuma, ũrĩa nake waingĩririo atekwĩmenya rĩ, amenye nĩ ma nĩ ndaingĩrĩte na ũrĩa nguma. Na nĩ tũgakuti maũndũ merĩ matatũ na Ngai nĩ agatũteithia. Good. Twabanga mũthenya ũcio nĩ ngũkorwo ngĩra eroreri akwa nĩgetha magakorwo metereire, nĩgetha tondũ muoroto witũ nĩ gũteithia andũ aya moime kĩoho-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Thengiũ. Rĩu ngwenda ũtũrĩkĩrie, na angĩkorwo he mũndũ ũkwenda kũgeithia, ũcoke ũtũrĩkĩrie na mahoya. Ah, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, o rĩngĩ nĩ ngũgeithia maitũ e kũrĩa Ikinũ tondũ nĩ anjiarire na andũ a Ikinũ othe, kairĩtu gakwa Hilda. Ona nĩ ngũgeithia andũ a kĩgongona kĩa Bethisaida, andũ othe nĩ ndĩmendete. Ngũgeithia andũ maranjĩrorera Gĩkũyũ TV, ona rĩu ningĩ mũrata wakwa wothe wĩ hakuhĩ. Ngacoka ngwĩre atĩ gũtirĩ mũndũ kana gũtirĩ thĩna ũtaumagwo, nĩ tondũ mbara ona ĩngĩneneha nĩ ĩthiraga. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ wĩĩtĩkĩre na ũhonoke, na we ũtũraga nyũmba ume nyũmba ũthiĩ kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ rĩu ona kwĩna maũndũ na iũndũ, Ngai nĩ arabatara ngoro yaku. Nĩguo. Thengiũ mũno mũtungatĩri, ndakena nĩ tondũ wa gũka na nĩ wateithia ngoro nyingĩ mũno. Na ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ njũĩ nĩ magatweterera nĩgetha maigue, tũthiĩ na mbere na topic ĩyo. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu no nyende tũrĩkĩrĩrie na mahoya, na arĩa nao megũtũthikagĩrĩria na no mende gũka kanitha-inĩ, magĩũke kũrĩa kanitha-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Reke tũcokie ngatho we ũtaumĩte nyũmba. Nĩ ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũiyũrwo nĩ tha nyingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, Ithe witũ, hĩtĩkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtũre gĩa Gĩkũyũ TV, na nĩgetha andũ aya marathimwo. Mwathani, kũrĩ na irĩkanĩro nyingĩ cia ngoma ciarĩirie andũ. Baba, nĩ kũrĩ na irĩkanĩro nyingĩ mũthamaki moĩ na matoĩ, na nĩ ingĩenda ũmarute kũrĩ cio. Baba, nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrorera hau mũthenya wa ũmũthĩ atoĩ angĩteithĩka atĩa, no we nĩ ũkũmũteithia, Mwathani, na nĩkĩo ithuĩ twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ohora arĩa mohetwo, he andũ aya mawĩra, he andũ aya irathimo, he andũ aya irĩkanĩro njerũ, maguũrĩrie maũndũ merũ na werũhie mũthamaki mĩhĩtwa yao, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũmatũrie. Ririkana, Ithe witũ, Gĩkũyũ TV, ũmĩrathime na ũmĩke wega. Ngai witũ watũgwatania kuma na ũgoci nĩ ciaku, kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Thengiũ mũno mũtungatĩri. Wathiĩ kũrĩa kĩgongona kĩa Bethisaida, tũgeithanĩrie mũno. Nĩ ngũmageithia mũno. Na nĩ tũrenda kũharĩrĩria kesha ya mahoya tũgĩkuhĩrĩria kũhinga mwaka. Ũguo nĩ twakwarĩka mũno, na nĩ njũĩ ndũgatĩra. No mũthenya ũkũmenyithia. Nĩ ngũkwĩra mũthenya. Nake mwĩroreri wa twĩrorera, tũcemanie kanitha-inĩ. Ona thaa ici namba yakwa ya thimũ ndakũhe. No wega tũcemanie, ti kũraya, nĩ harĩa Membri, tũhunjie Ngai twĩ ngwatanĩro. Thengiũ mũno Andũ a mũtungatĩri. kanitha nĩ mekũnjĩte ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka Julius, mũno. Pastor Maritha, Pastor Jerry, Pastor Teresia, Pastor Alex, othe manjĩrire ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka mũno na nĩ ndamũkĩra ngeithi, na mũthenya ũcio mwanjĩra nĩ ngoka. You are most welcome. Thengiũ mũno Ngai mũtungatĩri. akũrathime. Karibu sana. Amen. Mwĩroreri, nawe thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera. Nĩ njũĩ nĩ wateithĩka, na nĩ njũĩ thutha ũyũ Ngai nĩ egũgũtwara gĩkĩro kĩngĩ kĩa mũtũrĩre. Tũkwamba kũhũmũka, niĩ nĩ ndĩracokereria o haha, koguo ndũgathiĩ haraya. Tũhũmũke na rwa Samirongo, menyerera.